Thiko ya gatatu ya icera ria mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto gĩtaro-inĩ gĩa gatagati wa bururi mwerekeirie kaunti cia Nyandarua na Murang'a kuria rugũririe tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere igũrũ rĩa kwambĩrĩria ingĩ njerũ iria itanyĩtwo gũtabanio kaunti-inĩ cia Nyandarua na Murang'a. No mũgarũ na thiko iria ingĩ kuria President na aruna ake makoretwo makĩamũkĩrwo na njĩra nene na ya gĩkeno nĩ aikari a gĩtaro gĩkĩ gĩa gatagati wa bururi. Ũmũthĩ amwe ya ambunge arĩa mekumaumagarĩte icera-inĩ rĩrĩ nĩ magĩire na ihinda iritũ thutha wa gũtũngio ũregani mũnene nĩ aikari a kaunti ya Nyandarua. Wa mbere arĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bururi Kimani Ichung'wa ũrĩa ũtongirie ũregani mũnene akĩgeria kwarĩria aikari a gũkũ na macũngĩrĩrio athing'ĩrĩrio kũrenga ndũmĩrĩri yake. Mũmbunge wa atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gitau kwenya thuku wa Kinangofu na Mwangi Kĩũnjũrĩ wa Laikipia East onao nĩ matũngirie ũregani mũnene hĩndĩ ya icera rĩrĩ thutha wa mageria mao kwarĩria mũingĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩtabanĩirio Ol Kalou na Kinangofu gũtũngio ũregani na kugĩrĩrio nĩ aikari arĩa megwĩkinyĩtie mĩcemanio ĩno. Thengia wao mĩcemanio ĩno nĩ thire na mbere na President eranĩra gwĩkĩrĩra kũrĩkĩrĩria wĩra wake wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Akiuga ihinda rĩrĩ ti rĩa kũhũra ũteti kuona mũingĩ nĩguo getuĩra matua ma kana nĩ arutĩte wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kana aca mwaka-inĩ wa 2027. Kama wewe ni mbunge, fanya yako. Kama wewe ni governor, fanya yako. Mimi kama rais nitafanya yangu na hao wananchi wataamua baada ya miaka 5. Nego kana tiguo. Iko makosa hapo. Si nyinyi ndio walimu wa kusahihisha? Si mtajua nani hajafanya kazi? Si mtajua nani amefanya kazi? Hĩndĩ icera rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ eranĩire ciringi milioni 800 cia kũrĩkĩrĩria waki wa thibitarĩ wa JM Memorial. Thutha wa waki waguo gũkorwo rũgamĩte kumana na kaunti ya Nyandarua kwaga kĩgĩna gĩa kũrĩkĩrĩria waki wa thibitarĩ ũcio. Gũkũ mũtongoria wa bũrũri akĩranĩra gũcokereria waki ũcio kiumia gĩũkĩte. Mimi namwambia gavana huyu bwana badilisha. Sasa ile pesa ungetumia kwa hiyo hospitali. Sasa uende ufanye kazi nyingine. Hiyo hospitali mimi nitatengeneza, nitamaliza, nitaweka equipment, nipatie watu wa hapa Nyandarua waendelee na kazi yao. Igũrũ rĩa gwĩcera rĩrĩ rĩũkire na kĩhĩri gĩa ciĩranĩro cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ aikari a kaunti ici cia Nyandarua na Murang'a arĩ hamwe na milioni 959 cia gwaka mabarabara ma kaunti ya Nyandarua, ciringi bilioni 1.3 cia ũtambia wa thitima matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua, ũndũ ũmwe na ciringi milioni 20 cia waki wa thukuru wa kothi cia moko wa Michuki mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a. Kazi ya naibu ya rais niyo nimesema ya kusaidia rais, sio kupigana na rais, sio kuhujumu serikali. Katiba haikubali wale wanataka kupigana na rais, wale wanataka kupigana na serikali waende upinzani, kwa sababu hiyo ni kazi ya upinzani, sio kazi ya serikali. Nataka kukushukuru kwa yale umetuletea siku ya leo. Umesema umetupatia university, na mimi ninajua hata kama tunaanzia pale Ujororo, wakati tutaanza mpango wa kujenga pale Captain, bado utatusaidia ili tuwe na university kamili. Nyandarua. Ngirivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Mpya na ingine mbili.